Mall-inĩ ya Unicity barabara-inĩ nene ya Thika nĩkuo nduka ĩno ya indo cia bũrũri wa China ĩrĩa yũĩkaine ta China Square yahingũrirwo tarĩki 29 mweri wa Januari, kũrĩa o mũthenya nduka-inĩ ĩno gũkoretwo gũkĩyumĩria mũhatĩkano wa agũri kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ nduka ĩno gũkorwo na indo cia mahũthĩro ngũrani iria irendio na thogora wa thĩ ũkĩringithania na wa thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ. Hii mall iko ndani ya Kenyatta University. Kama kitambo kabla hii ikuje haikuwa na watu hata ilikuwa hata haikuwa inajulikana, lakini venye hii biashara iletwa hapa hasa ikaanza, hata mabiashara zenye zinako karibu zikajulikana, watu wakaanza kupata pesa, kila mtu anapata riziki yake. Kwa mfano sisi watu wa pikipiki, watu wengi wenye sasa tulikuwa tumeanza kubeba ni wenye wanakuja kununua hapa. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa nduka ĩno nĩũrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga nĩ magũkorwo makĩhinga nduka ĩno kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo kũhota gũbanga mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa agũri oro hamwe na kuongerera ceceni cia kũrĩhĩra indo kumana na mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria. Na kuona ngumo ya nduka ĩno ĩkoretwo ĩgĩtamba nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ aingĩ nĩ magwĩkinyĩtie nduka-inĩ ĩno mũthenya wa Kiumia, ĩndĩ makora mĩrango ĩrĩ mĩhinge. China Square tumekuwa nasikia ina trend kila mahali, TikTok, Twitter, FB, na leo tulikuwa tumeona pia tufike huku shop, but unfortunately vile tumefika tumepata imefungwa na hatujaweza kununua chenye tulikuwa nataka. Kũhingwo kwa nduka ĩno gũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa minista wa wonjoria Moses Kuria kuga kanya ga gũkombora nduka ĩno kagĩrĩire kũheo onjoria a biacara nini a gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ti onjoria a bũrũri wa China. Ĩndĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ya bũrũri Korir Sing'oei nĩamenereirie rĩendekithia rĩa Kuria, akiuga kũringana na watho gũtiagĩrĩire gũkorwo na mũthutũkanio wa ũigithia na makĩria nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa mũndũ aumĩte. Mĩario ĩrĩa Moses Kuria araririe ti mĩũru, no mwena ũngĩ nĩ agire akarora akamenya atĩrĩrĩ, biacara ndĩkagwo nĩ mũndũ ũmwe, ona marigiti andũ othe marehaga kĩ indo ciothe ũndũ ũmwe, no mũndũ arĩ o maitho make harĩa onaga nĩho agũthiĩ kũgũra. Rĩu mũndũ enda kũgũra harĩa arenda kũgũra, nĩ atige kũimwo kanya kau, tondũ gatingĩtũma tũkũrie bũrũri, na bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa gwĩka biacara. Gũtigakorwo nĩ gũkatera ũrekĩrwo handũ harĩkũ, handũ haha mahũre mũcaina nĩgetha moke maingĩrĩre biacara ĩno. No korwo ithuĩ tũngĩkena twĩ ta mwananchi wa kawaida, tũngĩenderio indo raithi na thogora mwega, tondũ already uchumi nĩ ũthũkĩte, gũtirĩ mũndũ ũtara understand. Koguo ingĩona handũ ngũgũra kĩndũ na raithi thiĩ nyendie na nyonere ciana ciakwa mũtu, ona niĩ ndingĩthũra. Kuona indo cia nduka ĩno ikoretwo ikĩrehwo nĩ mwonjoria kuma bũrũri wa China na ikendio na thogora wa thĩ, rĩu onjoria a thoko itiganĩte ta Kamũkũnji, Nyamakima, Gĩkomba na Dubois maugĩte nĩ magakorwo magĩtabania mũngũrũrio wa thayũ tarĩki 28 mweri ũyũ, makĩmenereria ũrĩa onjoria a bũrũri wa China maraingĩrĩra biacara gũkũ bũrũri-inĩ na kuotomia biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.